Asante sana. SMS iria twĩ nacio gũkũ nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Please, toria Madam Governor itũra rĩa Rare ena mũbango ũrĩkũ ũndũ ũkoniĩ maĩ matheru Maina Gathogo. Asante sana. Wafanyikazi hatujapokea mshahara. Msalimie governor sana. Uria Susan Uria Susan kuhusu pipeline Elementaita Road. Teresia kuma Subukia nĩ kũrĩa mĩhang'o, arauga nĩ mũrĩmi wa nyanya, arauga ihoya rĩakwa ndĩrahoya gavana atũrorere ithuĩ arĩmi a nyanya, tondũ tũrĩmaga nyanya na thĩna, tũgacoka kũgũrĩrwo ũru. So rĩu nĩrĩo ihoya rĩake. Geithia gavana witũ mũno, nĩ tuonete wĩra ũrĩa araruta Ciro kuma Naikuru. Please ask our governor her plans for us young people, especially now that we have the internet. The president said we work with the internet. What are her plans to make sure tumeweka hiyo pesa kwa mfuko? Ũyũ ũngĩ nake aretwo Lois. Lois akauga atĩrĩrĩ, ngeithĩria gavana itũ mũno mũno mũno. One, nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa egũtwĩkĩra ithuĩ andũ mena disability. Please mwĩre atwĩre ũrĩa egũtwĩkĩra ithuĩ andũ mena disabilities na all public places should also have a disability friendly paths and pathway. Na nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na ugire we ndũgũthikĩrĩria maya mangĩ magĩkĩka na kũu ũkwenda kũruta wĩra. Wĩra waku wĩta gavana wa Naikuru ũhana atĩa, na wĩna mĩbango ĩrĩkũ na andũ aku? Njenga, I'm so glad nĩ wathoma messages icio na nĩ wona ũrĩa ngũkwĩraga andũ marenda wĩra ũrutwo. Andũ matirĩ na time ya drama, ya side shows. Marenda kũmenya gwitũ maĩ rĩ magoka rĩ, bara cia gwitũ rĩ ũgathondeka rĩ, thibitarĩ itũ rĩ ũkarĩkia rĩ. Na ndauga thibitarĩ nyanjie hau. One, no wĩigue andũ aingĩ. Niĩ ndaingĩra ndĩ ta gavana wa Naikuru, ndaheo wĩra rĩ, nĩ ndĩrokire na very different system ya gwĩka maũndũ. Ndĩraikara thĩ na team yakwa na ndĩramera rĩu rĩ, tũtigwĩka business as usual, tũgwĩka maũndũ differently. Na ngiuga ũguo ngamera nĩ informed by the fact na ndakwĩra ndarĩ speaker, ndarĩ senator, rĩu ndĩ governor. Ũguo naniĩ no ngorirwo ndirenda kũ learn kuma experiences cia arĩa angĩ iria nyonete. I don't have to go through gũci make the same mistakes. Ngona Naikuru o term governor nĩ ainũkagio. Twanjirie na Kĩnuthia wa Mbũgua 2013, ũcio arĩ mũrata wakwa mũno, 2013 to 2017 akĩinũkio, 2017 to 2022 nake akĩinũkio, na thĩ rĩu niĩ ndirĩ haha. Ndĩramera from my observation, rĩu ĩno nĩ timu yakwa twaingĩra ũguo, tondũ nĩtwambire gũthĩnio mũno na magoti na kĩ na kĩ, no rĩu marĩkia tũkĩanjia wĩra right away. Ngĩmera one of the problems nyonete nĩ ũrĩa mũndũ aingĩraga akanjia projects, na rĩu na niĩ onani nĩ ngũ-post kĩndũ Facebook, mũndũ anjĩre, "Ah, ũratwĩkĩrĩra haha na tiwe wanjirie, ĩyo yarĩ ya ũrĩa ũngĩ." My position is this: nĩ ti mbeca ciakwa kana cia ũrĩa ũngĩ arutĩte mũhuko, nĩ mbeca cia mũingĩ, na githĩ tiguo ũguo? Ngamba ngoka na a way kwamba kũrĩkia project iria ciothe pending. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ priority yakwa namba ĩmwe. Na no ngwĩre ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kapkembo, ndĩrakora dispensary yakĩtwo over 12 years ago. Area yothe ndĩrĩ na thibitarĩ, no thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ ya operationalize. Ndĩramba ndĩrathi kũu, ndĩramĩ renovate, ndĩratũma ndawa, ndĩratũma mandagĩtarĩ, na wĩra ũranjia na marakena mũno. Ngacoka ngauga rĩu, ngauga atĩ rĩu ngugaga ũguo gũkwĩra first priority nĩ kwamba kũrĩkia indo iria ciothe pending, tondũ government is continuous. Nĩguo ũkaigua wahota kũigua andũ makiuga, "Oh, tũtirona thibitarĩ ũrĩa ũraka na ũrĩa warĩ kuo mbere nĩ akĩte thibitarĩ." But this is the problem: contract iria irekagwo rĩ, na nguga Naikuru, ndikĩũĩ kana counties ingĩ nĩguo kũrĩ, na niĩ rĩu nĩ ndĩracenjirie system ĩyo. Ũgakora thibitarĩ nĩ nyingĩ mũno njake, na gwaka tikuo kwĩ goro. Equipping a hospital nĩho wĩra ũrĩ. Ũgakora handũ ta rĩu niĩ ndĩna thibitarĩ nene ta 12 pending, nĩ ndĩkie, no hatirĩ equipping. Na ngũhe example, PGH rĩ, ndĩna wing yakĩtwo nĩ the previous governor. Wing ĩyo kũmĩaka rĩ, outpatient wing, ona nĩ ndwarĩte president kũu. Outpatient wing ĩyo rĩ, yakirwo na mirioni 600 million. The equipment for that wing, nĩkĩo itarĩ ndĩrahota kũmĩhingũra, is 950 million equipment. Kaiya goro ona gũkĩra kũmĩaka. Okay, exactly, that is my point. Equipping is more expensive gũkĩra gwaka. Ũka Naivasha, harĩ ĩngĩ yakĩtwo tũgateithio nĩ na CSR ya Kengen. Hingo ĩno, the previous term, thaka thaka mũno, a very beautiful wing nĩ yarĩkire no ndĩrĩ ya equip. So what I've been doing nĩ kũgeria tu also with my good relationship na national government na president kuona kana no tũgĩteithanie mandeithie, tondũ rĩu rĩ ingĩgĩkĩra thibitarĩ ĩmwe 1 billion ya kũ equip hau rĩ, it's almost a third of almost a half of my development budget. Wanyita rĩu gwetha development partners, ta rĩu ndĩna andũ maretwo Stanmed marandeithia, national government mũnene nĩ anjĩrĩire a few hospitals kũ-equipĩra nĩgetha twambe to make sure itanake ĩngĩ nĩ twamba gwĩka atĩa, kũ-equip na kũ-operationalize iria ciothe pending. Na no ngũthomere ka list haha. Ndĩna PGH, ndĩna Naivasha, ndĩna Githioro Hospital, ndĩna Gilgil Maternity, Elbagon Hospital, Bahati Hospital, Mai Mahiu Hospital, Joro Hospital, Molo, Olenguruoni Hospital na Lare Health Center. Ũguo icio ciothe nĩ njake, but it's just a building, hatirĩ kĩndũ gĩkĩre thĩiniĩ. Ũguo rĩ, ndikĩũĩ kana nĩ tondũ hihi wagĩaka hakĩrĩ ga 10% gacokagio ũguo ũgagĩ concentrate na gwaka tondũ maybe equipping ndĩkĩrĩ. But this is the point, nĩ njenjetie system ya kũruta wĩra. Rĩu gũtirĩ gwĩkĩra any tender ũtekĩrĩte equipping. Kaba njake thibitarĩ ithatũ ndĩcitige ci operational handũ ha ngorwo na thibitarĩ shells 13 na gũtirĩ ona ĩmwe ĩrutaga wĩra. Number two, ndaingĩra ũguo nĩ ndakorire kwĩna ndĩ constituency 11 na each constituency harĩ manifesto yakwa, na ndahotire kũingĩra on the strength of my manifesto tondũ andũ nĩ mendire manifesto ĩyo na makiuga nĩkĩo mahe wĩra gũkĩra maruta ũrĩa warĩ ho, tondũ nĩ mona nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna constituency ithatũ, Thubukia, Kuresoi North na Rongai, itiarĩ na level 4 hospital. Rĩu rĩ, Subukia ndaingĩra ũguo nĩ ndamĩanjirie na rĩu ndĩna mbeca cia Kuresoi North na Rongai. So I want to do this. It may take a few more months, no eventually ici ciothe irũgamĩte andũ nĩ makuona wĩra, tondũ ndaugire gũtirĩ kwanjia anymore nginya twambe tũ equip iria ciĩho na iria itarĩkĩte tũci operationalize. Rĩu tiga thibitarĩ, so many, ta rĩu harĩ building nene mũno ĩ Naikuru town ĩtagwo Treasury Building. Ngĩingĩra rĩ, it was stalled tondũ kwĩna very big disagreement between the contractor na county. Oh, mbeca ici ticio njagĩrĩirwo kũrĩhwo, anga kĩ mũtiarĩhire within this time, so hena need. It took me so many meetings gũikara thĩ na macontractor maya ku unlock some of these things nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere. Afraha Stadium nĩ another example. Ngĩingĩra rĩ, Afraha Stadium was at 38% completion. Mĩaka ĩna they had done 38%. Within one year I am now at 98% completion. Hakuhĩ kũrĩka. Ĩ hakuhĩ kũrĩka. Ũguo very soon nĩ mũkuona. In fact, I'm pitching for AFCON game cirehwo Naikuru in 2027. Tuheo game ĩmwe, mũtige gũkĩoya ciothe Nairobi, ona ithuĩ andũ a Naikuru twĩna facility. So a lot of my focus ĩkoretwo ĩkũrĩkia projects iria just pending, harĩa mbeca nyingĩ ciaitĩrĩirwo na gũtirĩ anything out of it. Ũgathiĩ kũndũ ta Lare, he mũndũ ũmwe wa gweta ũhoro wa Rare, Rare na kũndũ gwĩtagwo Nyamamithi, kwĩna thibitarĩ ciakirwo igĩtigwo from 2009 nginya ũmũthĩ itirĩ ciarĩka, na ũgakora community ĩyo ndĩrĩ na kĩ na thibitarĩ. So there is a lot that I'm having to do na I don't mind, ndira complain, no nĩ kuga ndĩrauga ũguo nĩguo twambire gwĩka atĩa, gũ prioritize. So soon na nĩkĩo ũraigua nĩ ũkũigua andũ makiuga wĩra nĩ mũrute, tondũ nĩ maranjia kuona rĩu hera thibitarĩ-inĩ thimai. Do you know, ngĩingĩra ndĩrakorire 300 boreholes itakũruta wĩra. Thĩna mũnene wa boreholes nĩ thitima, makaremwo kũrĩha, community ĩkaremwo kũrĩha bill ya thitima. What have I done? I have come up with a different structure, tondũ leadership also, niĩ njĩtĩkĩtie leadership also nĩ kũ make hard decisions, decisions iria hihi ũngĩona andũ amwe magĩtigĩra kũ make tondũ ndũrenda gũtuĩka unpopular. Ngauga thĩna wa boreholes ici rĩ, ciũkaga ikacimbo ikanengerwo community, community igaform ga committee, na kaingĩ ga committee kau rĩ gatirĩ na oversight njega, ũguo mbeca nĩ irathiĩ ikaga, ũguo mbiro ya thitima yoka rĩ, borehole ndĩkaruta wĩra. So this is what I'm doing. One, rĩu gũtirĩ borehole ndĩretĩkĩra twake ĩtarĩ na solar. It must be solarized. Number Mbeca two, cia solar irekĩrwo thĩinĩ wa ĩĩ, ũgĩka tenda, tũgĩka tenda ya gũsink borehole ĩyo, hena nginya mbeca cia kĩ cia solar. Ĩgatuĩka operation. Ĩgatuĩka operational. Ũguo what I'm doing nĩgetha ũhoro thĩna ũyũ mũingĩ communities cina boreholes na itaranyua maĩ, nĩ kuga rĩu ndarĩkia ũguo ndiracoka tũkacinengera community, tũreta public participation na community agrees with me, tũgacinengera water utilities. Tugacine na Naikuru nĩ tũrĩ na Ruasco cia Ruro, na Wasco ya Naikuru taũni, na Iva Wasco ya Naivasha na area icio. Tugoka tukamane tondũ wone matingĩrĩhia more than a certain amount given under the regulations and all that. Ũguo rĩ, rĩu acio nĩ makũ make sure gũtirĩ hĩndĩ borehole ĩkarũgama nĩ tondũ thitima ti ndĩhe, gũtirĩ hĩngĩ nyingĩ ndĩrathiaga harĩ ingĩ ndĩrahingũrire after like 5 years ya kwaga kũnyua maĩ. The only problem nĩ ĩtagwo mota ya kũmĩra nĩyo yakuire yahĩire. Ĩtagwo mota. I'm not very technical. Ya bombo. Mota ĩyo ya bombo nĩyo yahĩire. Gathi tu tugathondeka hau tugakĩthiĩ kwĩ Davis and Sharp, whatever ĩtagwo Davis and Shartliff. Tukagũra mota so that it becomes operational. So it's a lot of things that we are having to do that were left undone. Na nikio I'm a very hands-on governor. Nĩ ũkũngora kũrĩa mashinani ta rĩu ndĩrathiũrũrũkire ngĩheana basari ciakwa ndiĩtĩkagĩra atĩ tũgoka Naikuru town tũgaci launch. I need to get there out on the ground nyone kũrathiĩ atĩa na njigue from the people. Okay. So as I said, wĩra wĩkuo nĩ mũingĩ. I am working very hard. Maĩ marĩ my number one priority tondũ water is a Nakuru is a water scarce county. Tene nĩ ũkĩĩ twakĩrĩ na mĩtĩ mĩingĩ na kĩ na kĩ tũrĩ anini gũtiarĩ ũguo no rĩu. Lake Nakuru ĩratuĩka nĩ polluted. It's still bad. Ndũngĩnyua maĩ mau. Nĩkĩ? Ndĩronire nginya Acho na makiuga thamaki citũ ciĩna flamingo. thĩna. Ya flamingo. Flamingos nĩ ciorire Nĩ nĩ ũndũ wa nĩ sewer, nĩ waste, nĩ nĩkĩ? An aspect of that na acidity ya lake atĩ ĩgĩcenjia rĩu due to Okay. that pollution, arabu maĩ makĩraise rĩu acidity yacenjia rĩ, irio iria algae iria flamingo irĩaga rĩ ikaga gũkorwo ho. Rĩu nĩkĩo flamingo ciakwa ciatekire flights igĩthiĩ other counties, but nĩ ndĩrona nĩ iranjia gũcoka hanini and we are working on that. In fact, I'm getting a lot of help from the Japanese government na nĩkĩo ũraigua ngiuga I'm also big on collaboration Koguo na partners. ndingĩtahia maĩ ma Nakuru nyue. Ĩhĩ, ndũngĩmanyua, ti mega. Ĩ ma Naivasha? Naivasha is also has its challenges. No Nginya ma rĩu kũu is Naivasha a fresh. ndingĩkunda. Naivasha, thĩna wa Naivasha nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, fluoride nĩ nyingĩ mũno na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ a Naivasha nĩ ũkuona Magego magego nĩ mairũ. ma brown, and it's a serious problem tondũ in fact I've been told nĩ tuge the Wild Health World Health of WHO kĩrĩa fluoride ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo maĩ-inĩ kũringana nao nĩ tuge nĩ 2, I'm just guessing, 1.45 I think to 2, nĩ tuge nĩ ũguo. Ma Naivasha makoragwo 18, so it's very high. Na ũkĩona ona magego mahana ũguo ma ciana na andũ agima nĩ kuga ona mahĩndĩ nĩ mathũku, yani they are weak, they are weak. So that's a whole a lot of issues. No nĩ tũkĩrĩ na ũrĩa tũreka nĩgetha tũkahota bado gũ provide maĩ. A lot of it nĩ kwenja rĩmwe boreholes, ũgoka kũngĩ ta kũrĩa njikaraga Rongai ũgakorwo no ũngĩ sink borehole maĩ hatirĩ tondũ matiumaga kana makauma me mahiũ. So there's a lot of those challenges. A big part ĩgũcũvwo nĩ dam ĩno yarehire thĩna the previous administration, Itare Dam, nĩ njũĩ nĩ mwamĩiguaga mũno. Itare. But I've been working with the president, nĩ tũra nĩ contract yarĩ ya Italians or something. In fact, he just came from Italy. Ũguo tũrenda me unlock nĩgetha ĩyo ĩhe maĩ hote kũhe andũ maĩ na ndũigua nginya rarĩ na kũrĩa kũngĩ andũ acio nĩ maretia maĩ no maĩ ma Girigiri na ma Naivasha kwĩna demu tũrenda ĩgwĩtwo Malewa Dam ĩngĩakwo nĩ ĩgũtũteithia na maĩ, but in the meantime tũreka interventions icio cia boreholes and all that. Nĩ njũĩ Karo nĩ gũtwĩra tũkorwo Oh, nĩ njaririe mũno. tũkĩinũka naruo mũno. Nĩ njaririe. Reke twarie nawe ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũndũ wĩgiĩ PWD. In fact, that's a good point. PWD, rĩu I have become very intentional ũhoro wa PWD tondũ ona ndaingĩra wabici ta rĩu nĩ ndĩrathiũrũrũkire over the Christmas holiday na nĩ ndĩrakoranire na aruti akwa wĩra othe, na instead of just meeting all of them hamwe rĩ, ndonire rĩu ndĩma meet by every two constituencies ngamakora nĩgetha ngahota gũikara thĩ nao mathaa na kũmaigua. And one of the things I realized we've not done very well in employment nĩ tuge for example ya andũ a PWD. So kwĩna those intentional interventions no mũhaka twĩke rĩu within our employment, no mũhaka to make sure. But beyond that, tondũ nĩ aingĩ kũma empower, I have sat na MCAs akwa wega wakwa wega wa gwitũ Naikuru na nĩ njũĩ nĩ muonete ona mũkiugaga manege nĩ mũraigua ma andũ erĩ atatũ. MCAs, we work very well together, 100% well, na nĩ twĩtĩkĩranĩte tũkauga tũgĩe na stipend ya andũ a PWD as well nĩgetha nona ũrĩa tarĩu thirikari nene ĩheaga andũ arĩa akũrakũrũ a stipend, tondũ nĩ mathĩnĩkaga mũno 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 andũ aya. As I have moved around, I'm really sad. Nĩ mathĩnĩkaga mũno kwanja rĩu ũrokora rĩngĩ nĩ mũkũrũ nena ciana kũu nyũmba nawe she's a PWD kana ena ciana PWD nawe ndarĩ wĩra tondũ maybe they are so the disability is so much ndũngĩmatiga wĩ wika ũgethe wĩra. So one of the interventions also nĩ stipend to them, but also technical skills. Nĩ tũra we are pushing a lot on the vocational PW, training. Atĩ nĩ andũ arĩa mena Mawathe. Mawathe, oh sorry. Gĩkũyũ andũ arĩa mena mawathe ma mwĩrĩ. Ĩĩ, matiganĩte. Sorry, No sorry, tũmetaga sorry. na Gĩthũngũ, Oh, tuga gifted PW. differently. Oh, yeah, very good. Sorry, sorry, sorry. Another kĩrĩa nĩ kũmahe nĩ gũtuĩka ũrĩa ndĩrakwĩra gũtuĩka intentional, ta rĩu kũmahe skills. Ta rĩu twĩna vocational training colleges or centers na nĩ twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno ta county. Ciana iria twĩna cio ciothe kũu nĩ ithuĩ tũrarĩha tondũ twĩna 30,000 o mwana. Ũguo tukauga arĩa mangĩhota gũka na ngiuga mwana ndiramean mwana, you can be 30, 35, whatever. Na rĩngĩ nĩ ũrenda gũtuĩka maybe even ta rĩu nĩ njĩragwo, I don't know, I had a good friend lady, she's deaf, aranjĩra they make very good chefs tondũ rĩu eriko nĩ agũhota gũ concentrate na ũrĩa areka atarĩ na kĩrĩa, you get. So rĩu ta ũcio rĩ ngamũthomithia gwĩka chefing, what you know, Catering na maũndũ catering marĩa. icio. Angorwo nĩ ũngĩ rĩngĩ problem nĩ magũrũ no ena hinya moko nĩ akũhota rĩngĩ gũtuĩka like a carpenter, whatever, kana you know, electrician, whatever it is. Ũguo rĩu a lot of it Na they are also very nĩ gifted skills. na ona ũhoro wĩgiĩ apps. They are really good na computer, by the way. They are also very good. Na as you have seen also, Munene is also the president and a very deliberate nini na ICT centers. Ũguo rĩu nĩ tũra upgrade vocational training centers citũ ma polytechnic nigetha to make sure andũ aya othe nĩ twahota kũmahe skills. Nyũmba nĩ iranjia gwakwo ici affordable housing na Ikuru ĩna nyingĩ, quite a lot. So nĩ tũrenda andũ aya aitũ ethĩ nao ona mahote gwĩka atĩa, kuona mawĩra. Na again, tondũ nĩ woria ũhoro wa andũ aya ethĩ, andũ aya young, skills, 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 ndirangĩmera ũguo mũno nigetha angĩkorwo thiĩ atuĩke electrician, atuĩke plumber, Skills nĩ atuĩke gũcimba kana nĩkĩ? Skills rĩrĩ Nĩ gũthomera usable skills. ĩ ici cia Kana gũtuĩka technical skills. Technical, you know, rĩngĩ ndwathire university. Mawĩra ma moko. Mawĩra ĩhĩ nĩgetha ĩ nĩ tuge rĩrĩ ta electrician kana ta rĩrĩ ta plumber, nĩwamenya plumber, by the Icio way, nĩ no technical. Nĩ technical ũguo. Ta TVET. TVET icio nĩcio ndĩrauga. Okay. Nĩ gĩkũyũ kĩra Ndũkamake. nĩ kũrĩ TVET na gĩkũyũ skills nĩ kuga atĩa? Kothi Tũmahe cia moko. kothi bas. Ĩĩ. Kothi cia moko. Forĩ forĩ no rĩu Oh, rĩu ĩ ciĩta. Kothi icio cia mo kothi icio nigetha ona ngorwo mwana ndathire university rĩ, reke tũmũhe technical skills ici nigetha rĩu angorwo nĩguo ngũkwĩraga, ngorwo nĩ tuge nĩ affordable housing cirakwo nigetha mathi makahota gũtuĩka welder. By the way, nĩ igakwo gwaku? Ĩĩ, nĩ nyingĩ, ona mũtikaĩ mũtanaciona TV-inĩ tũkĩ launch nyũmba nginya ciraingĩrwo, Ira- nginya tũraheanire kũrĩa Nĩ ngũrwe. Bondeni na Ikuru. Nĩkĩ njenga tũrahĩtũkirwo? Kaĩ mũrahe Nĩ no ngũrwe? ndĩna nyingĩ mũno, icio nĩ irendirio Iruma ciothe. mbia cigana? Nyũmba 600. There were 600 Mbia units. cigana? Again, ira depend na kana nĩ one bedroom kana nĩ two bedroom, ciarĩ ta mirioni 3, 4. No ũraheo mĩaka 10 na kĩndũ. Ta rĩu he mũtumia ũmwe mũborithi mũthigari twa waheirwo wa woire, I think you saw that, eh? Ti kũheo, kũgũra. Agũrire nyũmba three bedroom, ũkaigua rĩu korwo nĩ nyũmba ta ĩyo na Ikuru ĩhana ta ĩyo angĩrarĩha 35,000 rent, no rĩu na affordable housing agũkorwo akĩrĩha 15,000 mĩaka ta 15. You see, it's Koguo good. tũthame gũkũ Nairobi Ũguo rĩ, tũtuĩke Naikuru. ũkai mũikare Naikuru. Naikuru na ti haraihu mũno, no haha kĩanda no Sunday mũrĩambataga mũgeka show mũkainũka mũgacoka. Tũgaikũrũka. So mawĩra mau nĩ very important harĩ andũ aitũ ethĩ tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno Naikuru County, but I believe Kenya, nĩ kwaga mawĩra, nĩ kwaga mawĩra. So twĩ mstari wa mbere kũ make sure nĩ tũrahota kũmateithia nĩgetha mahote mawĩra maya tũrarĩrĩria mahote gũ take advantage. Arabu kwĩna a very good group kũrĩa Naikuru mena mawĩra maya ma computer 24 hours mararuta ena Ikuru, no araruta wĩra America through online na mararĩhwo na dollar nĩguo ndĩreragwo, and they are quite a lot and they are doing very well. Ũguo tondũ aingĩ ciana citũ nyingĩ nĩ thomu mũno, it's just the opportunity magaga. Ũguo rĩu kwĩna kũma facilitate nĩgetha mahote kuona mawĩra maya ma online harĩa mũnene arauga mũrarĩhwo wĩ online ũgeka atĩa handũ ha gũtũraga blogging haha rĩ, ũkaingĩra harĩa ũkarĩhwo na ndora. Ĩĩ. Nĩ njũĩ twerekeire kũ. Nĩ kũhinga Our cai. unity is our proven strength thĩinĩ wa government. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ndeto icio. Unity of influence, collective strength, strategic voting power and symbol of prosperity. Gũkerwo atĩrĩrĩ, the 10 counties kuma gwaku Naikuru gũthiĩ ũguo, rĩu gũkerwo atĩ ĩhĩ nĩ hĩndĩ itũ andũ a Nyĩrĩ, ĩhĩ nĩ hĩndĩ itũ andũ a Mũrang'a, nĩ ithuĩ Kiambu, angĩkorwo nĩ mabatiĩ makorwo mene kĩndũ kĩmwe. Ndigwĩciria ndarĩ mũnini, no niĩ maica makwa mothe nĩ ndendete siasa and I think tondũ ndarĩ very close na my father. Wagaire? Nĩ ndendete mũno tondũ ũguo nĩ anguaga nginya tũgathiĩ mĩcemanio yake ya siasa. Ndirikanaga ĩmwe yarĩ njũru mũno ya Laikipia, marumanaga mũno na Jiji nginya my mama agakorwo very concerned, ũrakua mwana mũnini ũũ kũigua irumi ta icio nĩkĩ? No nĩguo magĩkaga siasa tene. No nĩ ndirikanaga hingo ya Matiba, nĩ mũkũririkana ũrĩa tuonire ũru nĩ kũgayanĩka ũrĩa kwagayanũkĩtwo ũguo hingo ĩyo, na kuma hingo ĩyo rĩ tũtikwenda kũgayanio. Atĩ aya ngaya nĩ a Nyĩrĩ, angaya nĩ a Mũrang'a, ithuĩ a Naikuru tũrĩ akũ? Arĩ mũtige tũtigaga nja mwanjia kũgayana ũguo, tũkaigua anga ningĩ anga nĩ Tugaga ya mũkĩte Mũrang'a. Mũhurunjũko. Gũtirĩ, na nĩ tũrĩ aingĩ mũno, tũrĩ hakuhĩ mirioni. Tũrĩ ta 700,000, ũcoke wongerere Laikipia, ũcoke wongerere Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩ Uasin Gishu na Kitale na kũrĩa kũngĩ. We are very many, ta mirioni ta 2. Ũguo rĩ, niĩ my advice would be kũrĩ andũ aitũ inyuĩ mũratũthikĩrĩria na mũratũigua, tũtiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra in any way, shape or form atĩ kwanjia kũgayanio gĩ-county. Hinya witũ nĩ gũkorwo tũrĩ ũmwe, kana wĩ Nyĩrĩ, kana wĩ Kitale, kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ kũ, kĩndũ kĩmwe na kĩ na mũtongoria ũmwe. No ũhoro ũyũ wa gũtwĩra anga kĩ anga kũ anga kũ, tũtikwenda tũkorwo kĩndũ kĩmwe, nĩgetha ũcio nĩguo hinya witũ. Ũcio nĩguo hinya witũ. Mheshimiwa, twenda kũrĩkia na atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka gwaku tũrehe kĩrĩrĩmbĩ Naikuru. Very good. Tũikare nawe Yes. na andũ a Naikuru. Very good, very good. Twĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa mekwenda Nĩguo o me Naikuru. Ĩĩ, Koguo ĩĩ. mũtweterere Ĩĩ. mũno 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 mũno. No ngene mũno. Nderwo ndĩkĩria hau nĩ nĩgetha maigue ũrĩa makwenda. Tũmaigue. Ĩĩ. Andũ angĩ maretia no ndũgacokie gĩkĩ ndĩgũthiĩ tũrathiĩ. Ngai. Andũ angĩ maretia mũcemanio nawe nĩ arĩa marĩ on contract, aruti a wĩra a thibitarĩ. Sawa. Marauga othe matirĩ wĩra rĩu, koguo marauria nĩ mekwenda mũcemanio nawe. Can I say something one minute? Tondũ ũyũ nĩ tricky na nĩ wamĩikia ndagĩka ya mũico, nuthu ndagĩka. O hanini tu. Ndaingĩra rĩ, nĩ ndaugire nĩ ngũ convert andũ othe into PNP. Arĩa tu ndaingĩra o ũguo ndakorire nĩ icio hospital contracts, no menye it is illegal. Matiagĩrĩirwo thibitarĩ gũkorwo nĩo marandĩkana. County yagĩrĩirwo kwandĩkana through County Public Service Board, na rĩu ĩyo nĩyo ya regularizire, tondũ twakoraga ndagĩtarĩ ũmwe ararĩhwo 200,000, ũngĩ ararĩhwo 100,000, na nĩ wĩra ũmwe mararuta. No over time o mũndũ thaa ici nĩ tũramĩkire PNP arĩa mandĩkĩtwo wĩra 2016. Ndĩraria na ihenya ta macini. Rĩu twĩna angĩ a 2018, 2022 na 2023. Ũguo ngĩrĩkia term yakwa, o ũrĩa ndaugire, mũndũ wothe wĩ contract agũkorwo e PNP. Asante. Permanent Asante. and pensionable. Asante. Ĩĩ. Ndagũtinia tondũ he kaũndũ karo arenda gwĩka kana rua. Okay. Nĩkĩo ndagũtinĩria hau, no nĩ tũgũka Naikuru njamba ya wĩra. Ngatho nyingĩ mũno. Tũcemanie Mathaa mau mũthenya kweri wa kaĩ mahiũha rũciũ atĩa? thĩinĩ wa tabarĩra. Rekei tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai mũrathime.